Ihinda-inĩ rĩa kiumia kimwe namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 nĩ yongererekete na njĩra nene, na hihi Akenya gũkorwo maregerete ũrũmĩrĩri wa mawatho marĩa magathĩkĩtwo ũkĩonekana tarĩ kĩo gĩtũmi kĩa namba nene ĩrĩa ĩrandĩkithio. Kaunti-inĩ ya Murang'a, matũra-inĩ ma Mũkũrwe-inĩ na Nja-inĩ, irabu nĩ ihingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa namba ya ikuũ iria ciumanĩte na COVID-19 kuongerereka na njĩra nene matũra-inĩ maya merĩ. Kũu kwĩna COVID igũrũ mũno tondũ already nĩ kũhurũkĩte andũ 7 na kwĩna andũ makĩria ya 50 arĩa tũthimĩte na tũkona mena COVID, na nĩkĩo tũroire ikinya rĩu. Tũrarucire andũ 4 in a span of less than 7 days. O hau neighbor na hoena mutumia ũngĩ Feli Close hau mũciĩ wĩtagwo nyina wa Ciko kana Mokemani, nake apacirio gatagatĩ-inĩ kau. So andũ hau akuĩ mũno andũ makĩria ma 5 marapacire within 7 days. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ athanire mĩcemanio yothe ya kĩũteti ĩrũgamio kwa ihinda rĩa thikũ 30, na mbica ĩrĩa ĩronekana thikũ nini tu thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ nĩ ya kũgegania, na Akenya arĩa mararĩrĩrwo matikanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra ya kũrũmĩrĩra mawatho, ndeto ĩno ĩkĩaga kuerwo na ũritũ wothe. Magana ma Kenya matirarũmĩrĩra mũkana wa curfew ũrĩa ũracũngĩrĩria magana ma aikari a mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrara heho-inĩ thutha wa barabara kũhingwo. My friend, no, don't touch me. I don't know you. No, that's wrong. Lala wapi? Tunalala wapi? Unaweza lala kwa barabara, unaenda nyumbani, gari yako iko hapa, angalia jam venye imejaa hapa. Unalala wapi? How can you sleep on road? Umetoka kazini na kila kitu. Ateti marathiĩ na mbere na mĩcemanio ona thengia yao kuorotererio njara ta kĩhumo kĩnene gĩa gũtambia mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, na marĩ na mĩbango ya gũthiĩ na mbere na gũcera itũũra-inĩ itiganĩte makĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩ Akenya matarĩ na tha na mĩoyo yao, kana hihi nĩ ateti arĩa marĩ na kwĩyenda na muoroto wao arĩ gũkinyanĩria cioneki ciao cia gũgathurwo mwaka ũkĩte matakwenda gũkũrana arĩa magakinyanĩria cioneki ici nĩ aikia a kura. Wiki hii ambayo inakuja watu wa Nyanza watakuja pamoja kufanya mkutano alafu kupitisha azimio. Baadaye Jumamosi watakuwa Kakamega. Hapa Vihiga kutatoka hapa madelegate 100. Senator wa Machakos Agnes Kavindu nĩorĩtie maabitha ũgitĩri gũtigĩrĩra ona ateti arĩa matakũrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19 matacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. No hihi ũndũ ũyũ nĩ ũkũhanĩka? Huenda ikawa hata 2022 hatutakuwa na elections COVID ikiendelea hivi, lakini tukichunga na tuiondoe 2022 tutakuwa na elections. Lakini ikiendelea vile inaendelea, hauwezi kutawala nyasi, unatawala binadamu, si ndio? Na hatuwezi kuachilia watu wakufe kwa sababu ya siasa. Ikinya rĩa na ihenya rĩaga gũtacũkio bũrũri waya gwĩkora ũgwati-inĩ mũnene, amu gũkinyanĩria na rĩu thibitarĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cihũrĩte na namba ya arwaru no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.